Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuhoe nigetha twanjiririe mahoya ma muthenya wa umuthi. Awa mwega na mutugi nituoka mbere yaku tugigucokeria ngatho tugikwambarario na tugikunenehia. Ni wega muthamaki ni undu woguo warikia gutugomania thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Twakuhoya uturekere mahitia na mehia muthamaki, ni tondu tutingihota guka mbere yaku tutitikanĩtie. Itikira tu gututhambia na gututheria na nigetha igongona riria tugukurutira rituike ria gutararika na mutarariko mwega. Twahoya ututongorie ni tondu aria witongoreirie gutiri hindi matuikaga kuhoteka. Twahoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro, na no ndu wa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Tukwanjia na rwimbo namba 37 ici njeru na 28 iria nguru. Muhonokia tondu ni unyendete, nigwenda ugwate guoko gwakwa. Ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ugwate guoko rĩu na ingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Ugwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Ndetĩkia no nyonage riri waku, nyinage rwĩmbo ngenete mũno. Ugwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũre nawe tene na tene. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa kũgiana na arĩa me na mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe. Praise team, karibuni. Hallelujah, praise God. Praise God again. Today is another day that the Lord has made. Tagithio cio ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Mwĩre gũkũ ndũkuma ũrĩa ũkire. Yes, tondũ Ngai arĩaga kĩgoco. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Hallelujah. Makofi. Nĩkũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova, nĩgetha mũtikanorwo nĩ hinya, gũtirĩ hingo inyuĩ mũgaconoka. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka.
gũkũrathimithia na gũkũwe. Okeria Ngai ngatho, ũcio mwene hinya wothe, ũcio mwene o rũcinĩ no tũgĩho magegania. Rucini rwega warikia guturathima ni undu wa gutwenda Ngai. Turagucokeria ngatho ni gutuhe ugima wa mwiri. Turagucokeria ngatho ni gutuhe kiheo kia muoyo. Uroteka Jehova tondu wi Ngai munene. Turabaria ritwa riu riaku inene Ngai. We mwathani wombire thi no na iguru Ngai. Na indo iria ciothe ciekuo Jehova. Wonyitereire matu na riera nwe turagoca. Nyamu iria cikaraga guku thi nyumu. Nyamura cikaraga thi ya mai mwathani. We othe no bi waku mwathani. Ruhuo ruhurutanaga rugathie ngongo na ngongo. Jehova tutimenya kuria ruthiaga Ngai. We mubi wa indo ici ciothe nwe turagitia kiroko giki kiega mwathani. Gutire Ngai ungitiga we mwathani. We mubi wa indo ici ciothe Ngai. Oicoko gitumba na muhianino waku nigetha tugutiage na tugutungate. Amukarago ngumonogoci ni amunde ciaku. Ni thengio Ngai ni wega no tugi waku munene ma. Twiraga mehia no mamangigirio turathime. Tuhera maitia mabururi witu rucini rwega. Thengio ni gutuhe President Ruto na cabinet yake. Gwata aria othe marutaga wira hamwe nao. Ni twahera mahitia mao Jehova. Ona ithu ikaria Kenya mwathani. Turekere mahitia maitu tondu ni utwendete. Twahera mahitia makanitha waku mutheru Ngai. Na makirio twetanitio na gwa Presbyterian
twaneana moderators yothe Ngai na makiria rugongo ru titanitio na goro Ebeneza twakunengera mutungatiri itu Ngai Reverend Isaac Megwe murekere mahitia make twakunengeria athuri othe Mwathani na guku makiria tukiri mukoyo PCA turekere mahitia ma athuri a kanitha Jehova Deacon Deaconesses Mwathani o group leaders Mwathani turekere mahitia mao ona ithuĩ members turekere mahitia maitu Ngai na tondu yuritwo ni tha nyingi Mwathani ri twahoya turekere mahitia maitu ithuothe na nigetha igongona tukurutira mathai tukiritikiriku thengio Ngai ni guturekera mehia maitu na Jehova tondu kiria mutugi na muigua thari twakunengera mabataro maitu rucini ruru twakunengera aria othe marwarite Ngai makomete tari-ini cia thibitari na angi makiria micii-ini Mwathani wiritwo ni tha nyingi Mwathani tukimaririkane ukina ciana cia ngenge Mwathani itamenyaga kuga kuria kuramatura macuthiriria makomete ICU Mwathani cuthiriria ciaria Mwathani ra makina kieha nitugite ri turathimaga na ciana Ngai nigaitweka ngerenwa Mwathani aciaria mayuritwo ni maithori Mwathani ciana cia ikirwarite Mwathani mahonerie ciana ciao na nigetha moe ciana cia matweke kuinuka nigetha makurerere o Mwathani ukirona atumia akuru makomete ICU ukirona athuri akuru na ndogatagataine Mwathani ugima wa mwire no oheanaga twahoya honania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona ria makiria micii-ini Mwathani ri matakihonete Ngai ri ona Mwathani ndukimahonia tondu ni honanagia umwe uhutanagia ciega ciothe Ngai tondu ni watumbire niwe ukigana kigakura kiagirire guikara ri twahoya Mwathani wehereria andu akuruo na nigetha matungate mawira maria mahete mataiguturwo ni ciega ciao Jehova twakunengerera makina mathina makuirirwo Jehova no woheanaga thayo ukina mathina maingi Jehova kuna no turaigwa go ciana itinacoka form 1 Jehova ni undu wa kwaga school fees Mwathani ugite fetha na thahabu ni ciaku Ngai atondu mundu wothe umbitwe na gitumire ririkana family ici citu Ngai aria matanahota gutwara ciana cia form 1 Jehova maharurukire na hinya waku wa magegania na nigetha ciana ici tuke kugaya kirathimo kiao Ngai thengi tondu kiri mwihokeku Mwathani twagucokeria ngatho ni gutuhe aciari marathimera makuite ona ria makirio muoyo tuyaga turaga mathai tukamatiana nigetha Mwathani tuture ni thengio ni aria mahinyirikite Mwathani tukakumeka wega Mwathani ni thengio Jehova ni makina kiha kia mithemba na mithemba ikuruka micino Mwathani utwike wa kurugama nao Mwathani ni thengio Jehova githomo kio muthi twakineana moko-ini maku twarane na ithue nake muhunjia twamuneana moko-ini maku kio kire gutwira gituke gututeithia ako ni guguthukirwo Jehova tuguthukire aria menda kuhehererwo Mwathani tuheherere tuteithie gukanika ako ni gukanio tugukanio nigetha tutwike andu athinguku na Mwathani gituteithie kurugama na kiugo giaku Jehova na tondu witha nyingi Mwathani twetigania moko-ini maku macio mega nigetha twike maundu mega makirathimo ori tu na Jesu Kristo Mwathani tutuhanda cokia ngatho amen ihoera Mwathani thaitu ria iguru ritwa riaku riria muru uthamaki waku ni oke oria wendete we wikago guku thi otara wikago ku iguru tugamuthicia utwiga na utuhere mehia maitu otore tuturagira na ndugatutware magerio no choke tukayure ni uthamaki wako ona hinya ona kugosho tena tena amen. Shariai Mwathani inywa thigu murire murugie kigogona Shariai Mwathani inywa thigu murire murugie kigogona one ndiroka weka undu one ndiroka weka undu mweru one ndiroka weka undu mweru ndiroka muturire waku uyo tuire omwetereire haleluya Gaya yoirwo ni tha ona wendo ndaga kuigwa kiriro kiaria athingu Gaya yoirwo ni tha ona wendo ndaga
motigo conorithio rĩngĩ ndũrĩrĩ itoire imunagathimo no motigo conorithio rĩngĩ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Twende Kikuyu. Yesu anakuja, ona Ngai no aroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ tondũ nĩ atwendete. Haleluya. Nacio imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Haleluya. Tumuinue Bwana Yesu kwa sababu anakuja kufanya jambo jipya katika jina la Yesu. Tugatete wena wendo nĩ aroka kũrĩha. Hĩndĩ ĩrĩa we ũtũire ũtugatĩte wena wendo nĩ aroka kũrĩha. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. That's for the Lord. That's for the Lord. For He's coming to do a new thing in our life. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rekei tuma appreciate rĩngĩ wega atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mahinda mangĩ ma kũgoca Ngai na nyĩmbo na twĩna kwaya igĩrĩ. Ĩmwe nĩ Bethsaida district, tucoke tuinĩrwo nĩ kwaya itũ. Koguo Bethsaida, karibuni. nä rwä kä rä two harä a rwä mbo koguo na rå rä o thimå-inä kå menyerera watho wa Ngai nä kuo kå menyerera muoyo na å gä na irä kanä ro cia mwathani iria rä kaneire na å tiga ithirito na themi matuinä ngere na ciao ciaruo nä marerire kä rathimo weguni wanake nä menyerere ndågakorwo nä
Karibuni kwaya yetu. Bwana asifiwe. Tuma appreciate rĩngĩ wega. Ngai amũrathime na amũhe mĩgambo mĩnene na mĩega. Mwathani agocwo. Haya rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio kĩbindi kĩu nĩ Elder wa John.
Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Twana nituke. Twana twatene ni twendetwo ni Jesu. Na Jesu akira manyina rekei twana tuke kuri niye. Mnataka aje? Ninyi mko hapa mbele. Mnataka kuimba. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiko Duru and I have a song. Gai wakwa, gai wakwai, gai wakwa wewa mageganya. Gai wakwa, gai wakwai, gai wakwa wewa mageganya. Amen. Kuna mwingine? My name is Precious Wamboi and I have a song. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little one to heal me, no, there but is wrong. Yes, Jesus loves me, yes I know, yes, Jesus loves me, yes I know. Yes, Jesus loves me. Yes, I know the Bible tells me so. Amen. The last one. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Njiro Moneki and I have a song. Majina yote mazurini yako we Jehova kumaji wangu umeni kuwa na gitae na ushindie na ushindi mwangu. Thank you. Haya, tu appreciate watoto wale wametuimbia. We thank God. Nitukuga witikio, reke turugame nigetha tuge witikio. Ciana turore screen nigetha tuge witikio na Gikuyu. Nitwikirirwo witikio nigetha ciana ithome. Nduri urakinya. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ agokauma kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhinge maitho nigetha tũhoe. Ciana tũhinge maitho nigetha tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rũcinĩ rũrũ twĩ magũrũ-inĩ maku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ĩtanĩtio nawe, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona gũtũhe hinya tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ona rĩu irathimo ciaku nĩ itũkinyĩire Ngai witũ, na makĩria kũu mĩciĩ-inĩ kũrĩa tumire Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko mega ũtwĩkĩte, na makĩria kũmenyerera ngoro citũ igaikara ciohanĩtio na wendo waku, na rĩu tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha tũtathaie rĩtwa rĩaku. Haha twĩ na kĩheo kĩrĩa ũtũhete kĩega mũno gĩa ciana Ngai, na Mwathani nĩ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we Ngai rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũmarathime. Tũrenda kũmetia othe Ngai ona arĩa matanoka Ngai, arĩa marĩ primary schools na arĩa marĩ high schools, arĩa marĩ colleges na arĩa marĩ university,
ona arĩa marĩ mĩciĩ marĩkĩtie ithomo Ngai na gũtirĩ ũndũ mareka, arĩa maracaria mawĩra Ngai, arĩa meharĩrĩirie kũhikania Jehova, ona arĩa meharĩrĩirie kũhika Mwathani, arĩa marĩ nja ya bũrũri na arĩa marĩ gũkũ Kenya, othe nĩtwamaneana na kũrĩ we nĩ tondũ we nĩwe ithe wao. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we nĩgetha ũmaririkane na njĩra ya magegania Mwathani, nĩgetha ũcemanie na mabataro ma ngoro ciao Ngai. Nĩ tondũ ciana ona irĩ nini Mwathani no irĩ mabataro, ona irĩ nene Ngai witũ no cibataraga gũtwarana na wega waku Ngai. Twakemaneana na kũrĩ we na twamamũra rũcinĩ rũrũ nĩgetha Mwathani Ngai witũ tũranie hamwe nao, makiumagara magĩthiĩ macukuru Ngai, marĩ mĩciĩ-inĩ yao Jehova, ona kũrĩa guothe marĩkoragwo na arĩa marĩ colleges Mwathani, magitagĩre nĩ tondũ ũgitĩri waku noguo ũngĩmaigana Ngai. Nĩ tũrenda gũkĩrĩra ngoma na mĩbango ĩrĩa angĩkorwo arĩ nayo igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, tũkamacokereria na gũkũ kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ Mwathani nĩwe Ngai witũ tũrĩithagĩria ciana citũ. Twakĩhoya ũmagitĩre na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha ĩtuĩke ya kũmaigana Mwathani. Nĩ tũĩ amwe nĩ macemanĩtie na wara wa ngoma, but we want to crown them now in the mighty name of Jesus. Na nĩgetha tũmacokie wega-inĩ waku Ngai, nĩgetha ũmarathime Mwathani, nĩgetha ũmagitĩre Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ ciana citũ Ngai nĩ ũgũcirathima, nĩ tondũ ugĩte they are not tails but they are heads, O God. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũtoranĩria bare no nene na kĩrĩro kĩnene kĩrĩ kuo gĩa ciana. We nĩ wogiranagia maithori Mwathani, na nĩwe ũiguaga mahoya maitũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ twamenya Ngai witũ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũgiria maithori macio, na Ngai witũ nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani. Roho wa drugs na roho wa njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaũkĩrĩra rĩu na twauga ndũkũnyarira mĩciĩ itũ Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai ũgĩũka gũtũrathimĩra ciana arĩa maracaria mawĩra Mwathani, manengererie nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga Mwathani. Ona arĩa maracaria indo cia gũthiĩ colleges Ngai witũ nĩ ũhotaga. Nĩ twakũhoya na nĩ twagũkumia nĩ tondũ arĩa metereire gwĩka igeranio candidates arĩa marĩ grade 7, arĩa marĩ grade 6, ona arĩa Mwathani marĩ form 4 Mwathani, othe reke ũhotani ũkorwo wĩ wao. Nĩ twakũgoca na nĩ twagũkumia na nĩ twaneana ciana citũ na kũrĩ we, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia, amen. Twende church school. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, ciana citũ igĩthiaga Sunday school nĩ tũgwĩta our registrar atwanĩrĩre maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ gũkena nĩ Mwathani nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na mweke wa gũka nyũmba yake. Njetereire ciana ithiĩ kĩrathi nĩguo tũkorwo twĩ hamwe handũ-inĩ ha our parish minister Reverend Mĩgue na ũtongoria wa kanitha. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ Sunday 17th wetatũ, mũigue nĩ mwamũkĩrĩtwo. Na arĩa maratwĩrorera na online platforms no tugaga karibuni sana. Nĩ kanitha tugaga everybody is special. Toguo nĩtũkenete nĩwe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ no cagũrĩte ũthome na PCA Mũkũyũ. Nĩtũkwenda kũnyita ageni arĩa mangĩkorwo matũgeneire. Angĩkorwo wĩ hau nĩ rĩa mbere gũthoma PCA Mũkũyũ nĩngũkũria rũgame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mũkũyũ, tafadhali simama tujulishe jina lako. Tuna mgeni. Tujulishe jina lako na pale umetoka. Praise God. Amaretwa ni Sara Mwihaki. Nyumete Badea Presbytery
Karunga Parish, Komodhai Church. Tutire na mugeni ungi, karibu sana Sara. Niguka gwitikira guthoma na ithui tumefurahi. Umuthi diciti iria ĩ wĩra nĩ Bethsaida, tumahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ na tukahoya Ngai amũrathime. Sunday no turorete nĩyo turauga tugakorwo na district services koguo tugagĩthomera district citũ. No tarĩki 31 31st of March district iria ĩgakorwo ĩ wĩra nĩ Birishiba, na koguo Birishiba kũrĩa mũgacamania Sunday no turorete nĩ tũkũmũria mũharĩrie gĩthomo gĩa Sunday ya tarĩki 31 tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ agatũkinyanĩria. Kuma Riverside members nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa gũcamania, marauga brief meeting na Eldana Deacons. Riverside members nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo nĩ ũndũ wa gũcamania na Eldana Deacons. Ona Ebenezer district members nĩ marorio mwĩtĩkĩre ona inyuĩ gũtigwo thutha wa service harĩa notice board. Ebenezer district members nĩ marorio mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo mũcamanie harĩa notice board. No tũkwenda kũririkania members a LCC ũmũthĩ ĩrĩ okuo na nĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na nĩ tũkũria elders othe, deacons othe na group leaders metĩkĩre gũtigwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũcamanio-inĩ ũcio. No tũramũririkania district service iria okuo rĩu nĩ ikinyire, nĩ Sunday no turorete tarĩki 24 na nĩ tũrehoka mĩbango nĩ ĩrathi wega district-inĩ citũ nĩ tondũ tũtigoka gũkũ. O district nĩ megũkorwo mekũrĩa maharĩirie magathiĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa kiumia mathomere service kũu. No Tumaini district nĩ gatigwo gũkũ, nĩ tũtigaga district ĩmwe kanitha nĩ ũndũ kanitha ndĩngĩtigwo ũguo na nĩ ũndũ wa mũgeni ũngĩũka. Na Tumaini district gĩthomo makanjia thaa 4 cia rũcinĩ. Tumaini district nĩo magakorwo gũkũ kanitha na makanjia service ĩmwe na nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma parish Boys and Girls Brigade nĩ maharĩrĩirie council meeting na makauga marenda office 3 kuma mũciĩ na ĩgakorwo ĩkiumia tarĩki 31 ũyũ mweri wa gatatũ na nĩ kũrĩa PCA Toll kwanjia thaa 8 cia hwaĩ-inĩ kana thaa 8. Boys and Girls Brigade 3 officials iretwo council meeting PCA Toll thaa 8. No gũkorwo na circular meeting mũthiũrũrũko atumia Women's Guild nĩ maramenyithio kwĩna mũthiũrũrũko wa Women's Guild na nĩ Juma ya tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatatũ na nĩ kũrĩa PCA Ihiga-inĩ kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Iretwo circular meeting stroke seminar mũthiũrũrũko for Women's Guild Saturday 30th March na nĩ kũrĩa PCA Ihiga-inĩ kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma county government kana county ĩno itũ ya Kiambu wabici ya MCA Murera Ward nĩ harĩ na invitation for the elderly kana arĩa akũrũ. Receive greetings in the name of Jesus Christ. We extend a cordial invitation for the elderly age 70 and above to participate in our upcoming assembly scheduled for March 23rd, 2024 at Mugotha Primary School. Nĩ gĩikaro kĩa arĩa akũrũ kwanjia mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ na kĩretwo gĩikaro assembly na nĩ tarĩki 23 ũyũ wetatũ na nĩ harĩa Mugotha Primary School na mũcemanio ũkerwo ũkanjia thaa 4
cia rũcinĩ nginya thaa mũgwanja nginya thaa mũgwanja. Mau nĩmo tuma napo. Njĩtagwo Miriam Kamau na ndĩ mũhonoku. Kei tumo appreciate nĩ wĩra mwega na mũnene atũrutagĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na iheo iria tũmũreheire na tũgũtongorio nĩ Elder Florence. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ twakinya nĩgetha tũrehe Mwathani iheo citũ, na nĩ ngũria angĩkorwo wĩna tithe first fruits nĩ ngũria mũke haha mbere harĩa mena cio, na deacons kindly marehe basket haha. Ngũmũtwarithia ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Angĩkorwo wĩna tithe first fruits mũkagai. Okay, turugame tuhoe. Thengio Baba nĩ ũndũ wa wega waku na ũtigi waku Mwathani. Thengio nĩ gũtũkinyiria mũthenya ũyũ Jehova. Tũka tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio Baba nĩ ũndũ wa endo yaku Mwathani arĩa mokĩte mbere yaku Baba, nĩ ũndũ wa ũrĩa marathimĩte Jehova. Thengio Baba nĩ moete kĩrĩa marathimĩte nakĩo Baba magakũrehera nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengio Baba nĩ tondũ we mekĩte kũringana na ũrĩa mathĩte Jehova. Nĩ tũrahoya Baba nawe nĩ ũmarathime Jehova ũrĩa the way you've guided us Almighty Father. Ugite Jehova atĩ nĩ ũrĩikũrũkagia kĩrathimo gĩaku Mwathani nĩgetha kĩmakinyĩre Mwathani. Na kĩrĩa Baba metigĩirie Jehova tũrahoya Mwathani ũkĩrathime kuma na maũndũ maingĩ mangĩũka gũcinina Jehova. Meherie memenyi na kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka gũcinina Mwathani, tondũ we nĩ Baba nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩngĩũka kũnina indo citũ Jehova. Twahoya Mwathani nĩ ũndũ ũmwe Mwathani, ũmwe wao Baba ũkĩte mbere-inĩ yaku Mwathani. Rathima every source of it o Jehova. Twakuhoera mawĩra mao Mwathani arĩa mandĩkĩtwo Jehova, arĩa Mwathani marutaga mawĩra ma kwĩyandĩka Jehova, ona arĩa marĩmaga Jehova Mwathani, ona wothe ũrehire tondũ nĩ mũhe Jehova, ona nake twamũiga moko-inĩ mwaku Mwathani. Twahoera Jehova ona arĩa matarĩ na mawĩra Jehova onao maririkane Jehova Mwathani witũ. Tuokahe Mwathani ona ici tũkĩciamũrania Mwathani na ingĩ Jehova iria twĩ nacio Jehova, ici nĩgetha cioka wĩra-inĩ nyũmba-inĩ yaku cirute wĩra ũrĩa ũciamũrĩirwo Jehova, nĩgetha cihote kũhotithia ũkũria wa gospel Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wega na ũtugi waku Mwathani. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩiyũre andũ aku Mwathani magĩthiĩ na magĩcoka, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie no atũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia, amen. Tũgũka tumĩte mwena ũyũ na praise and worship no mũte rwĩmbo kana kwaya nĩo mekuo. Thank you. Kwaya onokorwo nĩ inyuĩ tũkwanjia No toque lo que quiere.
ciothe amũkĩra ngatho. Okay, tucoke ngatho. Thengio Baba mwega na mũtugi, thengio nĩ Baba nĩ ihinda rĩrĩa ũtũkinyĩtie Jehova. Thengio Baba nĩ ũmwe witũ Mwathani woka mbere yaku na kĩheo kũrĩ we Jehova. Thengio Baba nĩ gũkorwo nĩwe nĩ ũtũheaga Mwathani na nĩ ũrĩkĩtie gũtũhe Baba, na nĩkĩo tũtanoka nyũmba yaku moko matheru Mwathani. Twaheo kĩrathimo gĩaku gĩtũiyũrĩre Mwathani. Tũgĩthiĩ na tũgĩcoka Baba nĩ twakũrio twarane hamwe na ithuĩ Jehova. Tũririkane Mwathani na mawĩra marĩa mothe tũrutaga Jehova. Tũkĩhoera Mwathani ũtũririkane ithuothe Mwathani, ũrĩa ũrumaga Mwathani, ũrĩa Baba wandĩkĩtwo na ũrĩa Mwathani wĩyandĩkĩte Mwathani. Ona wothe ũheirwo Jehova nĩ tũramũiga na kũrĩ o Mwathani, othe ũmaririkane Mwathani na kĩrathimo gĩaku kĩmaiyũrĩre Jehova. Twoka Baba tũkĩhoya Mwathani na tũkĩamũrania ici Mwathani warĩ twarĩkia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani na kũrĩ we Jehova, nĩgetha cirute wĩra ũrĩa Mwathani ũngĩenda cirute Mwathani. Twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa growth of the gospel Jehova, atĩ Mwathani ici nĩ cikũhotithia Mwathani marĩa mothe mengĩenda kũrutĩka nyũmba yaku mekĩke Jehova. Thank you Baba nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani. Twarane na ithuĩ Mwathani na mothe tũrĩkaga Mwathani, tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku gĩtũiyũrĩrĩre Jehova, na tũhoya twĩtĩkĩte nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia, amen. Mwathani agocwo. Asanti nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũthomerwo mathoma maitũ marĩa marauma thĩinĩ wa ibuku rĩa ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 6 from verse 10 to 17, na rĩo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa 2 Kings chapter 6 from verse 11 to 17. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Niĩ ngũthoma ithoma rĩa mbere, njĩtagwo Jane wa Maina, ũrĩa andũ manjĩtaga Jane wa Peterson. Nĩ ndĩjokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda na kũndua mwana wake na ũndũ wa wĩra warutĩkire mũtharaba-inĩ Calvary. Tũrathoma mbuku ya Efeso 6 kwanjĩrĩria mũhari wa 10 nginya wa 17. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ: gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei, mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtũũre kĩrĩ tawa wa magũrũ maitũ. Ithuothe tuge amen.
Mwathani witũ agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 6 kuma kamũhari ga 11 nginya ga 17. Thamaki wa kerĩ 6 kuma kamũhari ga 11 nginya ga 17. Na arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 451 451. No twambĩrĩrie. Nayo ngoro ya mũthamaki ũcio wa Suriata ĩkĩnyarirĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nako agĩĩta ndungata ciake agĩciũria atĩrĩ, kaĩ mũtangĩkĩnyonia mũndũ witũ ũrĩa wĩ mwena wa mũthamaki wa Isiraeli? Nake mũndũ ũmwe wa ndungata ciake akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa. No rĩrĩ, Elisha mũnabii ũrĩa ũrĩ kũu Israel nĩwe wĩraga mũthamaki wa Isiraeli mohoro marĩa waragia wĩ kanyũmba gaku ga toro. 13. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta thiĩ mũgatuĩrie harĩa arĩ, nĩgetha ndekanie agĩrwo. Agĩkĩheo ũhoro, agĩkĩũrio atĩrĩrĩ, arĩ o Dothan. 14. Tondũ ũcio agĩgĩtwarithia mbarathi kũu, okay. 13. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta thiĩ mũgatuĩrie harĩa arĩ, nĩgetha ndekanie agĩrwo. Agĩkĩheo ũhoro, akĩũrio atĩrĩrĩ, arĩ o Dothan. 14. Tondũ ũcio agĩgĩtwarithia mbarathi kũu, ona ngari cia ita na mbũtũ nene ya ita, na igĩthiĩ ũtukũ. Agĩgĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩu. 15. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai yarokire gũkĩra rũcinĩ tene, ĩkiuma nja-rĩ, ĩgĩkĩona mbũtũ ya ita ĩna mbarathi na ngari cia ita ĩthiũrũrũkĩirie itũũra. Nayo ndungata ĩyo yake ĩgĩkĩmũũria atĩrĩ, woi, tũgũgĩka atĩa mwathi wakwa? 16. Nake agĩcokia atĩrĩ, ta tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wao. 17. Nake Elisha agĩkĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio, akĩona wega, na ti-itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũihũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithoma rĩa kerĩ niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Nancy Wambui wa Mĩguĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake kĩega, nayo ithoma rĩa kerĩ tũũrage rĩ muoyo. Amen. Nĩ wega athomi aitũ nĩ mwatũthomera wega, Gĩkũyũ nĩ kĩritũ na mwagerania nakĩo. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tũthagathage ngoro citũ ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo namba 278 ici njerũ. 278. Gũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ
handũ ingĩhurũka ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno gũtũra ndĩhokete rĩtwa rĩa Ngai na nũmagĩrĩra watho wake tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũtheru na thutha ngacoka kũhurũka ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ arĩ no nĩ nene na ningĩ hinya na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru kĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcuka nĩgũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũka mbere yaku twagũcokeria ngatho nĩ ũguo tũkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũtuĩkĩte wa gũkĩambararia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na Mwathani ũgatũrehe hamwe nĩguo tũtuĩke a kũgĩa kahinda ga kwaria nawe na tũrahoya Mwathani ũtũhingũre matũ maitũ ma kĩroho ũtũhe ũũgĩ Mwathani tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku nĩ tũrahoya ũkindĩrĩku Mwathani na nĩ tũraregana na roho wothe wa wangago na ona any spirit of counter attack tũkĩaria kiugo gĩaku Mwathani atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũcoka gũbuatĩrĩra andũ aku no maũndũ mega marĩ mabuataga. Baba tũgĩgũthikĩrĩria ũhe ũũgĩ waku Mwathani na ũnjarĩrie nĩguo nduĩke a kwarĩria andũ aku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo George Kariuki, nĩ honokete. Mwathani nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngwĩciria ndirĩ mũgeni kũrĩ inyuĩ na nĩ njokeirie Ngai ngatho na mũtungatĩri nĩ kũhe kahinda gau ga kũrũgama mbere yanyu nĩguo tuĩke kwaria kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa mbara ya kĩroho. Mwathani agocwo. Mũthĩ nĩ gũthoma tũrathoma, koguo andũ matigakome kĩrathi. Bwana asifiwe. Watu wasilale kwa darasa sababu masomo iko. Bwana asifiwe. Na ndio gũcokia rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe. Mbara ĩno nĩ nene aningĩ inya na nĩ ndĩrĩgĩrĩire gũtoria ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũrakinya. Hii ndio tunaongea leo. Hii ni Ephesians chapter 6. Ũrĩa wainire rwĩmbo rũrũ arutĩte ciugo icio twathoma. Bwana asifiwe. Tuendelee. Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru
gĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩro hamwe na arĩa mamumaga thutha nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngweria nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani. Bwana asifiwe. Rĩu he maũndũ marĩa ndĩrenda ũkiuma haha ũkorwo ũkĩmenya ũtũire wĩyũrĩtie ciũria ici, na nĩngwenda ũgĩkiuma haha ũkorwo ũcoketie imwe ciacio, nyingĩ yacio ũkorwo na anja. Bwana asifiwe. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda ũcokerio kahinda-inĩ gaka, mũmenye tũprepareaga mahunjio ma na gĩthũngũ, koguo wona ngĩcita hanini ũkamenya ndagĩrĩirwo gũkũhe na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda ũmenye atĩ andũ mabackslidaga nĩkĩ. Mũndũ ũrĩa wonaga hinya mũno mũtungatĩri fulani ekaga tũmaũndũ tũu wonaga tũtarĩ twega nĩkĩ. Tondũ mũndũ ũcio no wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩũria number 1. Number 2, tondũ nĩtugaga tũrĩ mbara-inĩ ya kĩroho-rĩ, mbara ĩno-rĩ ĩrũagĩrĩrwo kũ? Where is the battle fought? Who are the people who fight the battle? Bwana asifiwe. To hau nĩho tũgũcokia tuge mbara ti worũaga. We wĩra waku nĩ kũhoya, mbara ĩrũagwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Na nĩtũgũkũmuonia ũrĩa hau hagĩthiaga. Ũndũ ũngĩ ũtũire wĩyũrĩtie nĩ atĩ kwa nini kwa familia yetu kuko na particular trend, nĩ kega kana nĩ koru? No gakorwo ge kega kana no gakorwo geko. I know of a close family, trend yao yarĩ matongaga magakinya level ĩngĩ, magĩthiĩ gũkũrĩra ma 50s magaikũrũka magatuĩka kĩ? Wanakuwa fukara. So uta find out, try and answer that question by end of this. Kwa nini kwa specific families kuna watu wanaenda vizuri, kuna wengine wanaenda? Tutaona the effect of altars, magogona marĩa mombĩtwo kwanyu-rĩ, how mara affect maũndũ ta mau atĩa. Ũndũ ũngĩ ngwendaga tũmenye nĩ atĩ what is your pray? We ũratha thĩinĩ wa haro ĩno ya kĩroho-rĩ, we ũraruta wĩra ũrĩkũ? Tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩheo gĩake. Nĩ kũrĩ arĩa mainaga, nĩ kũrĩ makũhoya intercessors. We ũikarĩte o ũguo haro-inĩ, twĩ haro-inĩ ya kĩroho, no we gũtirĩ ũndũ ũreka. You know, you need to do something. Tũtingĩtũma jeshi citũ Somalia. No, half of the soldiers are what? Are idle. They don't have something to do. Bwana asifiwe. Kava macokete Kenya maikare gũkũ barracks. So we are saying, ũndũ ũngĩ kwenda ũmenye nĩ atĩ we are always in the battlefield. As long as we thĩinĩ wa thĩ ĩno, hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩ mbara-inĩ. He rwĩmbo ngũgeretie kũina rwarema, rũinĩtwo nĩ Magi G, ainĩte rwĩmbo rwa kerĩ, akauga ũhoro wa mbara ũrĩa Ngai amũhotanĩire. Akũhe mũndũ ũrĩ nĩtũkũrũina thaa icio ingĩ, because we want to understand where the battle is. Na nĩ wona the topics iria tũraria ũhoro wacio, nĩtũkũmenya ũhoro spiritual dimension nĩ level layers cia kĩroho cikarĩte atĩa. Hena gũkũ thĩ, hena level ĩngĩ ya angels na hena level ya Mwathani. Icio ciretagwo spiritual dimension. Na mahoya maitũ to nĩtũkĩhoyaga-rĩ, makwamaga kũ to matigĩthiaga maingĩ, maregagĩra kũ to maticokaga mamwe. So those are the questions we want to answer. Number 3 nĩ kuga know your enemy. No nginya ũmenye Shaitani na wara wake. Na rwĩmbo nĩtwaina wega, wara wa ngoma nĩ mũingĩ. Mwathani agocwo. Na mũico biũ tũmenye, ati mũico biũ tondũ no nginya tũmenye Ngai atũhete hinya ũrĩkũ, the armor of God. Twĩhoe indo citũ cia kĩ? Cia mbara. Na as long as you are in this world, warega kwĩhoha cia mbara, Shaitani nĩehohete ciake, nĩekũdili nawe. Bwana asifiwe. Importance of our altars. Kĩgongona. Nĩ wĩra ũrĩkũ kĩraruta thĩinĩ wa mũtũrĩre waku?
kana nduri ona kigo nä å gå coka å menye thä inä wa teachings ici atä haro ä no ya kä roho kana mbara ä no ya kä roho nä mbara ya igongona kä gongona na kä rä a kä ngä gä karwa kä gongona kä a mwathani na gä a caitani cigeka atä a cikarå Bwana asifiwe amen haya rä u ngwä cira tå gå thiä direct to our readings tuone kiugo kä a twä ra atä a ona ndigå cokera Ephesians to nä twakä mä thoma no tåga å rä a tå rerwo twä ohe indo citå ciothe cia mbara na no tå gå thiä tå kä ribaga to that ä yo nä call to worship verse 12 ä rauga for we wrestle not against flesh and blood but against nä gå korwo kå giana gwitå ti kwa kå giana na marä marä na mwä rä na thakame no nä tå gianaga na thamaki na mauthamaki na mahinya ma gå thä ä no ä rä nduma ona mbåtå cia maroho moru marä kå rä a igå rå hau nä ngwenda kå note hau marä kå rä a igå rå thä inä wa English nona yugete high places nä tå kå menya where are these high places nä tå kå menya where mahoro maya moru maikaraga in the high places nä ha maikaraga Bwana asifiwe and what can we do nä atä tå ngä ka nä guo tå thiä na mbere thä inä wa ukristiano twende kwa hiyo another chapter slide the next one please so then he å ndå å ngä ngwenda kuga that by the end of this nä tå kå hoya atä Ngai atå hingå re maitho tå menye who are our enemies thå citå thå itå caitani rä ebangä te atä na ithuä atå hingå re maitho atuonie matharaita marä a tå hete ta Elisha å guonirio thä inä wa ibuku rä u twathoma thä inä wa 2 Kings atä rä rä a marorire njoguo tondå the king of må thamaki å nä atå mä te mbå tå nene yå ke nyite Elisha tondå nä areganaga nake no må teithia å rä a wateithagia Elisha ahingå ra må rango gå akiona mbå tå nene yå kä te na rä rä a marorire nä ma mbå tå yarä ho no akä ra å cio må ruti wake wa wä ra atä andå arä a me mwena witå mbå tå ä rä a ä mwena witå nä aingä gå kä ra arä a ro akä ra må ndå å cio ndä rahoya Ngai akå hingå re maitho å coke åhote kuona andå arä a me mwena witå na aingä gå kä ra arä a me mwena å rä kå na niä kä u nä rä o ihoya ritå må thä atä Ngai atå hingå re maitho tå menye hinya å rä a tå hetwo nä Mwathani Bwana asifiwe tå tige gå ikara tå hinyä rä irio nä ngoma tuone atä twä na wä ra må ingä wa kå ruta na hinya å rä a tå hetwo nä Mwathani tuone ona arä a me mwena witå agå tå rwanä rä ra araika Mwathani nä aingä gå kä ra arä a me mwena å cio wa ngoma Mwathani agocwo ndärenda gå thiä direct last time ndarå gamire haha ndaririe å horo wa spiritual maturity na nä ndä raririkana we talked about it no nä ngwendaga kå recap hanini njuge å horo å yå ndå ngä gå kinyä ra ndå ngä hota kå rwa mbara ä no ya kä roho å tanjitie kwenda kå menya Mwathani wega na gå kå ra kä roho Mwathani agocwo na tå kiuga å kå raga rä rä a wetä kä ra roho må theru athiä nawe rä rä a wetä kä ra gå thiä fellowship ya district rä rä a watä kä ra gå thoma Bibilia na gå tuä ka good steward ya indo iria Ngai akå hete including time kinya time ä rä a Ngai akå hete na mahoya Bwana asifiwe na tå kiuga revo icio ciothe he må ndå tarä må ciare å cio ndahonokete no nginya ciarwo rä ngä nä guo aingä re kä roho ahote kå menya haro ä no ä rerekana ya kä roho ä koragwo atä a tondå nä tå kuona later on that thä inä wa å tå rä re å tå ikaraga wä maita mau he mwena wa ngoma na mwena wa Ngai na ithuothe twä gå kå nä tå kuona handå rä u no nginya å menye mwena å rä kå å gå ikara as a Christian na before even I go to that na tå kiuga atä wahonoka kä roho wahonoka wetä kä ra Mwathani å getwo mwana wa Ngai na å kanjia gå kå ra
kuringana na uria rutira thiini wa wira wa mwathani aria mangiririkana uhoro ucio ni twaritie no ndimwire niguo tuthomithie uhoro uyu ndajitie guthoma uhoro wa spiritual warfare ndirathomithio muthi no ngiona ndikuhota guthomithia uhoro wa spiritual warfare itathomithitie uhoro wa spiritual growth to hau niho andu aingi tukwamite tugeciria to ni twahonokire tugutura hau kuhonoka na guikara hau no nginya take precaution na take etagwo atia no nginya uhote gukorwo wina undu ucio wa kwenda kumenya Ngai makiria. Bwana asifiwe. Amen. Na akohe mundu rakoma mukirie ukorwo turenda kumenya Ngai makiria niguo tuhote kuthie into deeper into knowing God. Noguo niguo Ngai athiage kurathimaga. Mwathani agocwo. Tuthie hau handike to know the enemy. Riu tukauga atiriri ndungithie haro eno ni to ria riu haro irathi na mbere kuria gwitagwo kwina Israel versus Gaza na kwina haro ingi irathi na mbere ya Russia versus Ukraine. Andu acio matiathire o haro go me blind ni mamenyaga kana Russia ina nuclear ni mamenya Ukraine mena nuclear kana mena bomu iria mena cio mena ndege cigana mena bomu cigana thigari ciao ni 100,000 jeshi ciao cigana o portos airport ciao ni iriku maraunchaga mena submarine cigana. That is called is the intelligence in the battlefield. No nginya ukorwo na intelligence niguo hote kumenya urathi kurwa na mundu huana to ngigithie ukwirwo tare merirwo Bible ine inyuĩ acio ni tukimoe no inyuĩ muria no nginya umenye your enemy and who is the devil. Na riu shaitani no nginya tumumenye na ungimenya shaitani through department ciake iria turutaga wira nacio kana tricks ciake iria agitumagira. Some of these ni mashaitani ndari na hinya tondu Ngai ni wokoragwo kundu guothe. Satan cannot be anywhere. Ni tukuona how the devil works. Omniscient. Our God is omniscient. Ni amenyaga uria kugathie in the future. Ngai witu. No Satan ndamenyaga. Our God is omnipotent. Gutiro ndatangihota. No Satan power ciake ni limited. Riu kamenya abilities ya Satan ni limited by our God. Our God is powerful. But the devil has come up with some specific ways of dealing with our Christians. Na wakaga takaundu ka kawaida. One of the rules in the spiritual realm ni ati gutire roho ungiruta wira thiini wa thi ino. Anokana wa muno maroho mau magoma matigiruta thi ino itaigirite thiini wa mundu kana nyamu. It must be in something. Koko no nginya wabe witikire ukuingire niguo waje kurutithia wira wambie kurwa na Kristiano. Riu tukauga ati kwina maroho mangi metagwo like monitoring spirit. Kwi andu makoragwo maingiritwo ni roho ucio wa kumonitor aria angi marathia atia na then they deal with them in different ways. Tariu ungikorwo he kaundu kagu karathi wega tigutindaga ukiugaga atia Ngai riu ndirarorete guthie kuna mundu endaga kauga weka atia. Bwana asifiwe. To kuri maroho moikaine metagwo monitoring spirit. They monitor your progress. Na nikio wonaga andu aingi mangiuga kaundu atithia kuraihu. Bwana asifiwe. Aya. No ushuhuda ni turenda undu ucio weke kogoka gatwira kulifanyika. Shetani anaibika. Bwana asifiwe. Amen. Riu Shetani athiite kinya level ĩngĩ agatumira riu uhoro wa witchcraft akaigeria andu aitu into witchcraft na wizard na angi makaigira thiini wa ancestral beliefs na ingi ciretwo go back to the ancestral altars. Altar iria ciarĩ cia tene. Tariu uku Kikuyu niki gukoretwo na uhoro wa njohi muno. There must be an altar. No nginya kwina gigongona kirugamite na uhoro uriku. Na kigongona kiu mutingirigwo muno kuria kiri. Bwana asifiwe. Na to nikirugamitwo ni andu menaga tunari angi no nikio kiragia kinya thirikari. Bwana asifiwe. To ende ciothe gutingikorwo na covenant utari na kigongona
Gutigikona covenant okuwe ni kwandikite maritwa mau kirikaniro gutikigena kirikaniro utari na ki na kigongona na riu rire andu mathi kigongona-ini tukaingiha tugongona kuria tukaingiha twa maundu fani uguo uka promote ka undu ka spirit ka wickedness ona mwagire gukarwa na guku kara promote through even your neighborhood. Bwana asifiwe. Na hau hanyu roini na hau hanyu ni wonaga tu there are many altars chirareizwo through slaughtering of goats and all the other things. Eo ni altera na yareizwo nera diri na ringi no horo wa no ginya kuri nyuo kanyamu aso iyo nini energy ega watia ke ya bararia kiundu kiu kia wickedness ke gatia ke ya bararia thini wa bururi. Haya twi hamwe ne turanyitana ndagira gwikira gwaria gikuyu kidogo tondu we have prepared it in English. Riu he undu he maundu mangi metagwo principalities na principalities ni ciaritio thini wa Biblia. No ngirora principalities ne prince without a territory. Ne ta muthamaki utari na territory, muthamaki wa ngoma atari araheo territory na undu wothe mekuri iguru athamaki to makiri kuo wira ni kurora ni territory riku tuguthi kwigwatira kana ya mukuyu kana ni yako. Which territory are we going to capture next? Ni kama sasa venye wanaendaga vita au physically the jeshi wanaenda ku capture a certain town. Our principalities kazi yao ni ku capture. Wakisha capture wanapatia watu wanaitwa mashetani wanaitwa rulers. Rulers wera waone gukana gwikira rules. Ukona handu ni hagire to rules. Mwana wa area yo ndagathi beyond university. Eo ti rule abdo memekereirwo. Siku nazo hau ati andu agatura kana no johi eo ni rules chekerirwo ni rulers acio ngoma. No ginya to discover that when you see maundu magikika mambite gwikika thiini wa kiroho. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Ananga gikunika kina ciugo iria njega gukira githungu niguo ndira realize. Bwana asifiwe. Riu niguo tuthie na ruari. So nitago horo wa principality cioka cia take over the territory tuge territory ni ta ni kiiria uguo twakiria giki no tukioe tondu he muhoi ngai wa komire mabako did the strongest intercessor. That's how they take over. Ona mujeshi cigithi kurwa cia ba kurora tukihit which airport kana tuguthe which area ya oko jeshi ya certain country like through another like nyamu icio storia Hamas maraikagia nyamu ciao to Israel recently. Israel was trying to hit on those points where they were throwing the nini. Ona riu thini wa spiritual warfare andu aria marugamaga na kanitha magikoma hau niho wonaga ni kaida ni kaja guteko over ni maundu moru. Ni kuheanaga example andu aria maikaraga along this area ni moe handu aina bar nyingi muno ha around 15 of them 10 or 15 tondu andu ni makomete to yo ni wickedness ukakora nake makomete ku rohi wickedness ndugeciria ni undu ungi ni tundu tatu. But I realized of late ni kama zimeisha kana ni rado ndiwo kiria kiuga cicingo kana no mau ni mahoya. Bwana asifiwe. Hiyo ni maombi mtu alikaa mahali akaomba akasimama na hizo pubs zimefungwa. That's how you fight and you have been given all the powers to do that. Bwana asifiwe. So when the rulers come maigira thini wa area wiraone ku oppress the community, oppressing Satan woka gwika atia his work is to kill. Bwana asifiwe. Kwa the first thing anakuja ana oppress ukakora kwina kaundu ukakora kwina kapate ni kaundu and ukashindwa hapa kuna shida. Bwana asifiwe sana. So I think as we talk there are so many things we can talk about the tricks of the devil. Not worry maundu maingi no gwenda kumuhutiria with an example within our locality. Tari ugethi hathe akibo andu aria makinyete level no ma design
nĩ roho rĩkũ ratawara handũ hau. Bwana asifiwe. No umenye taru have ever given you an example. He mũndũ wokaga hau o Friday sometime back like 5 years agacina maindo hau etu wa mũgũrũki. Even me, somebody shared with me that I used to see the person okaga o Friday kana Thursday agacina tuindo hau. No mũkaigua indo icio aracina ti cia kawaida. Koguo okaga kũruta sacrifice hau. Na arĩtwo nĩ mũgũrũ ahũra kona ũguo agatukwo nĩ mũndũ mũtheru na agathiĩ mũkamuona o Friday wegi. So there are so many wicked things that happen. Na kiũndũ kĩu acina tũnyamũ tũu no ũrĩa tũraria thĩinĩ wa he ki wickedness arenda kũraise thĩinĩ wa area ĩyo. Bwana asifiwe. Waganu nĩyo wĩtagwo wickedness. Nĩtũthiĩ thĩinĩ wa spiritual realm. The next slide. Nĩguo tũmenye thĩinĩ wa level ici cia kĩroho cikarĩte atĩa. Tondũ ũũ nĩ ũndũ andũ aingĩ makoretwo magĩ-struggle ku understand. Na ngwamba ũmenye hau he twanjie na harĩa he red. Hau niho hetagwo high places. Hau niho haro ya kĩroho ĩkoragwo ĩkĩ-happen. Tondũ nĩ between the realm harĩ igũrũ nĩ the realm of God, the eternity. Bwana asifiwe. Is it nĩ mũrona? Yes. The realm of God. Kũu kwĩ white. Then the realm of angels, the next one. Na gũkũ thĩ wĩtagwo realm of men, things and time. Gũkũ nĩko tũkoragwo twĩ limited kinya nĩ time. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ ũhoro wa time, gũtirĩ ũhoro wa nĩ mwaragia ũhoro wa matu-inĩ ũrĩa gwĩ kwega. So I want to concentrate on there is a realm between the realm of angels, the orange and the purple. Ni purple ama ni whatever. That red thing, hapo ndio vita yenye inasemekana katika Ephesians chapter 6. Hapo vita inafanyika katika high places and the heavenly places. Hapo ndio maroho ziko. Now the spiritual warfare happens in that area. If I take you back to Daniel chapter 10, the Bible talks about the prince of Persia. Daniel ahoete thikũ anga 21 na the 24th day nĩguo ni mahoya. No mũraika ũrĩa watũmĩtwo kũrehe ũhoro wake anjia kũhoya etagwo Gabriel. Oka in the 24th day amwĩrire niĩ nĩ ndĩranyithĩtwo nĩ prince of Persia. Akagiria njoke ngũrehere mahoya macokio ma mahoya maku. That's a whole preaching about the prince of Persia. Prince of Persia ni principality teyo tũkwaragia ũhoro wayo. Ikanyitĩra mahoya maka macokio mahoya ma Daniel for 21 days. No Gabriel akiuga tiga nĩ mũraika wĩtagwo Michael wokire atũma ndekererio nĩ prince of Persia kana nĩ mũthamaki wa Persia. Niĩ ndingĩrĩ haha. Nĩ mũranyita hau. Koguo tendo wambe wĩyũrie mahoya maku makwamĩte ku tondũ nĩ ũkĩhoete mahoya maingĩ. But Daniel persisted in prayer. Bwana asifiwe. 21 days akihoyaga agepersist kinya Michael agetumwo. Ngai akiuga let me send my archangel. Archangel ni mũnene wa araika. Let me send my archangel to go and release Gabriel. Nĩguo ahote athiĩ acokie mahoya ma ndungata yakwe gwetwo Daniel. So niwona rĩu level ĩno nĩyo ya principalities. Nĩyo mahoya ma Daniel mekaga atĩa? Maholdagĩrwo for 21 days. Maholdĩtwo for how long? Your prayers have been, so have you been persistent? Na nĩtũkuona ũngĩoha no horo wa mwathani weyohe biũ the whole armor of God. Mahoya maku no nginya macoke. Bwana asifiwe. No tuko pamoja. Nĩtũratwarana wega. Koguo na ingĩtigĩra hau nĩtũthomete kĩndũ. Bwana asifiwe. Niĩ ngugaga at least mtu asome tu kitu moja. No ndĩrona nĩtũgũthoma maũndũ maingĩ ũmũthĩ. Na ndirenda gũikara mũno. The next slide ekaria ũhoro wa categories of angels. Neno no just for noting atĩ nĩ kũrĩ angels maita mana marĩa hotete kũmenya. Mwaragia ũhoro wa seraphim, cherubim, archangels nĩ arĩa in charge of the other angels like Michael and Gabriel.
messengers angels arĩa matũmagwo ng'ania nĩ ahoete mũno na nĩ tũgũkinya handũ tuone na nĩ ngũcoka thutha hanini njuge haro ĩno ĩrĩa happen thĩinĩ at the high places, that spiritual battle, it is happening because you are praying. If you are not praying, there is no consideration for your prayers. So what activates the battle? It's the angels who are fighting for you. Bwana asifiwe. Angels nio mara waikia mahoya maku maka activate ũhoro ũcio wa haro ya kĩroho thĩinĩ wa high places, na araika na evil spirits ma principalities nio mararo. The more you pray, the more you go to the breakthrough. Tondũ ingĩ marika mahoya makwa maticokaga no mang'ania nĩ macokaga narua. Persistence in prayer. Bwana asifiwe. Amen. Na no nginya wona mahoya matiracoka, you go to the next level of sacrificing yourself up to the level of fasting. Bwana asifiwe. Ta Jesu nĩ amerire ĩno ici citingĩrutwo nĩ mahoya peke, no nginya mũhoe na mwĩke atĩa na mwĩhinge. No nginya ũhote kũmenya haha harenda mahoya na ma prayer and fasting. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mũrigagwo nĩ kĩandũ angĩ mendete gũfast mũno mĩaka thikũ 21, thikũ 21, thikũ 42. They are fighting for your breakthrough, for your family breakthrough, and ideally, when you pray and fast, it's almost automatic. You will get something. You will get out with something. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Toga ini akora onete mũndũ ũcio nĩ anyihĩte mũno, amejitolea kabisa. Na rĩu let's move on to the whole armor of God. Oro wa angels dikwaria mũno. We can circulate the presentation. Arĩa mekwenda gũthoma nĩ megũthoma na in a verses whether go research more, you can read even where in Genesis chapter 6 hado hugaga hati na the sons of God kana ciana cia Ngai okay, I don't want to go there. To gũtuĩkaga hado how the giant came to be. Giant shock, how the giants come into being into the world. A very controversial area. But let's move on to the armor of God. Kana harĩa tugaga indo cia Ngai cia bara. Na Gikuyu nĩ kĩkugĩte wega mũno atĩ mũgĩage na hinya mwĩhoe indo cia Ngai cia bara. Kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame, nĩ kwa tũrũa na mothamaki mahinya na mbũtũ cia maroho marĩa moru marĩa makoragwo kũu igũrũ. Gikuyu gĩtihotete kuga high places, kiugĩte ki? Sorry? Amen. So basically what we are saying, no nginya twĩyohe biũ na twanjie one by one. Ngwendaga Gikuyu kijomere tu gĩthũngũ to helmet of salvation nĩ ũhonokio. No nginya ũkorwo wendete Mwathani ũhote kũrũa haro ĩno. Righteousness nĩ ũtheru ũgetĩkĩra gũikara mũtũũrĩre wa kwĩrira. No ũkoragwo na ũma thĩinĩ waku, nĩyo belt of truth, a sword of the spirit. Ĩyo nĩyo ĩrĩgũteithagia kũhũrana na ngoma. Na the shield of faith nĩ ya stop any attack from the devil. There is also be prepared with the gospel of God. Nĩ igana tũkorwo twĩrĩte gũthiĩ kũhunjia ũhoro wa Mwathani na tũrauga tũrĩ ahonoku. Na lastly number 6 which is normally left out nĩ ũhoro wa prayer. In verse number 18, praying always. Nĩyo number 7. Nĩtigagwo mũno tondũ yoneka ta ĩ kando, but you must travail in prayer. Bwana asifiwe. No nginya wĩtĩkĩre kũhoya. Na tũkauga atĩ mahoya maya mothe ũramahoera kũ? No nginya ũkorwo na kĩgongona kĩrĩa ũthiaga kũhoya. Bwana asifiwe. Kĩgongona gĩaku. Ona Ngai ugaga your body is my temple. So you can also be an altar. Bwana asifiwe. You are the temple of the Lord. So
nĩ kĩgongona kĩrĩkũ woete thĩinĩ wa family yanyu atĩ mahoya ma kĩgongona kĩu nĩ mathiaga na magakinya? Nĩ mũgeretie mũkona twahoya twĩ Mũkũyũ, twĩ district, twahoya twĩ family ya Ng'ania, Ngai nĩ atũigua tondũ hena kĩgongona mwaũmbĩkire hau. Nĩ ndiramenya hau hena ũhoro mũingĩ mũno ũngĩthomithio ũhoro, how do you establish an altar, yeah? And how do you demolish an evil altar? So kwĩ igongona ingĩ ka kĩgongona kĩngĩ gĩathondekirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngoma, na nĩ kũrĩ ũrĩa gĩkĩeheragio, but naturally magongona matikuagwo ũguo naturally atĩ tondũ nĩ gĩatiganĩrio. Ona no ũgũre mũgũnda warĩ kĩgongona kĩa mũndũ gĩtũre gĩkũgi, na wagũrire mũgũnda ũtarĩ na ũhoro, unless you invoke the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Nĩ kũheanaga example in the first service, as ndiramenya ndikĩtie a few minutes, ndauga kũrĩ andũ magũrire mũgũnda kũndũ our neighbors, no mũgũnda ũcio wathugũkĩirio, mũgũnda ũcio warĩ ũmwe first, warĩ wa andũ amwe, no ũgacoka ũgatũrwo, no matiamenyaga handũ hetagwo kwa mũrogi. Kĩrĩa kĩu gĩtagwo kwa mũrogi, no makĩgũra kwacenjetio rĩtwa. Rĩu andũ aingĩ hau makĩrĩ arogi, na marĩ ega mũno, marĩ andũ a kanitha, no marĩ kĩ? They were witches and they were very close friends to their mother. Marĩ close mũno, na rĩu mami wa kamera mwanake wa karu ya university, rĩu arathi, rĩu anake moka mũciĩ no kũrwara funny diseases, citaramenyeka. Rĩu matiamenyire, no Ngai nĩacokire akĩmeheria kũu akĩmatwara kũndũ kũngĩ, matekũmenya nĩkĩ Ngai aramehereria, akĩmahe mũciĩ kũndũ kũngĩ mũnene, mũciĩ mũnene. Macokaga kũmenya thutha-inĩ Ng'ania na Ng'ania na Ng'ania nĩo marũaga na ithuĩ kũrĩa kũna, itekũgweta rĩtwa, na nĩ andũ marĩ very close. Koguo nĩ wega menye it is these battles cirarũa kinya nĩ kwanyu gĩcagi. Bwana asifiwe. Kinya kwanyu kũrĩa umĩte kwanyanga nĩkuo kwĩhĩre makĩria. Lakini our God is able. Tondũ now, another example I can give, ũcio no ũkorwo a bit kinya ati it is possible, you have all the powers to reverse all those things chanekwo mbere yaku. Mwathani agocwo, maũndũ mothe manekwo mbere yaku ma affectaga na kũhũrithia gũcenjia mũtũrĩre waku, trajectory, etagwo trajectory ya mũtũrĩre waku. God can help you to overcome. I told you at time I will not go to the other example, maybe in the next time. Altars built by Moses and Gideon. Mũgũthiĩ mũ research mũmenye Gideon na Moses. Moses nĩ ambĩte gaka thĩinĩ wa Genesis chapter 17 verse 15, agĩaka kĩgongona gĩake na agĩgĩta Jehovah Nisi, the Lord is my banner. Na thĩinĩ wa altar ĩyo monaga ũhotani, tondũ rĩrĩa oyaga moko na igũrũ ũguo, moko as long as the moko ma Musa marĩ igũrũ, kũrĩa thĩ andũ no kũhotana mahotanaga andũ ake. Mwathani agocwo. Amen. Amaleki no kuona monaga ũru, tondũ Aroni na andũ ake no kũrũa marũa. So when you raise oya kĩgongona kĩanyu kĩa nyũmba yanyu, mũciĩ waku, we na mũthuri na mũtumia, mwĩtĩkĩre mũgĩkĩre mwaki, tondũ Saitani ambaga kũgũthana na kĩu kĩa mũciĩ, kana we na ciana ciaku mũrũgame nakĩo, mũga make sure nĩ mũhoyaga onokorwo ti mahoya maritũ, na mũkamenya which journey do you want to take with God. Nĩ thabarĩ ĩrĩkũ mũrenda gũtwarana na Mwathani ta kĩgongona kĩa mũciĩ wanyu? Thabarĩ nĩ ĩrĩkũ mũrenda gũtwarana nake? Tondũ mũtigĩikara ũguo blindly. Bwana asifiwe. Hau ndigũthiĩ mũno, no nĩ ngwenda twarie ũhoro wa spiritual mapping, na nĩ ngwaria ĩyo nĩ ta gũikara mapping, nĩ kũrora ũkamenya itũra rĩrĩa njikaraga kana itũra rĩna nĩ maũndũ marĩkũ me kũu ma ũngai na ma ũndaimono. Mwathani agocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ me kũu mega namo mangĩ ndũngĩmona na maitho.
a very good example is that riu hena makanitha maingĩ mũno PCM ũkũyũ wĩho ũcio nĩ Ngai ũrambarario. Bwana asifiwe. No o haha kuma the same praise area no ndiamwe example tone mugwe hari ona magogona mago ma demonic altars iria cirarwana magogona ma mwathani. Korwo nyuma kĩrathi nĩ ingĩoria hebu give me one on that side, the other one. No ndikũhota kũmũria no nĩ mũĩ biũ they are there. Bwana asifiwe. Ona ingĩ ciranja cikwambarario tũgongona tũnini no twĩna power no tũrambarario nĩ andũ mĩciĩ-inĩ yao na angĩ in the bushes mĩtitũ-inĩ ũguo. So every time you start pouring blood and invoking a certain authority, you welcome a spirit ikaja kumu guide for the future. Oko ti roho wa Ngai umenye he kiroho gya kuingi kama si roho wa Mungu amekuingia, kuna roho ambaye umeita akusaidie katika hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Amen. Na dikwari ohoro cio rege niguo tuthi the next one, which is what is our take? I mean, we are in the battle. Twe thiini wa bara ya kiroho ithuothe. No, are you taking part in where you are supposed to be? Ama wewe ni you are a soldier lakini huyu soldier hajapewa kazi. Bwana asifiwe. Ndari na wira we no gikara uguo arona mĩcinga yake na mĩcinga uguo no ndari mũcinga ndari ki ndahoyaga. I want us to challenge ourselves. Tutingĩkorwo tũrathiĩ haro hamwe no, but you have no interest. You have to take charge. You have to know that ati no nginya umenye onawe ni uhetwo kiheo ni mwathani ni kurega uregete gukirutithia ki wira. Gutire mundu tahirwo kiheo ni mwathani na iheo cia mwathani augaga they are irrevocable, stingicenjio stingieherio. Koguo ni kurega turegaga ki gucirutithia wira na ni nyingi muno kinya imwe no ona imwe they are not as the way you may think. Kwi andu angi ega muno, they are very good in leadership. Kiu ni kiheo thiini wa nyumba ya mwathani. Angi ni ugo pastor, angi ni uhoro wa witikio ku design ni guonete na gwetagwo utauku. Bwana asifiwe. Ni guonete gwika research utauku kana ku design maundu maria twagirwo kuhoera. Acio discernment ni teithagia muno andu metagwo intercessors to ni mahotaga kumenya twagirwo ko tukihoera uhoro to ni ndirona he andu hatarathi wega. Bwana asifiwe. Iyo ni spiritual battle na thiini wa physical battle kuria kwa jeshi merago is part of intelligence. Akamwira andu aria ni maragurire ndege ingi ciretwo F-35 aria moyo uhoro wa US is one of their signature plane ya haro. Oko ni andu metagwo Mossad are the investigating authorities akuria Israel. Ni meraga andu now these other guys have a new weapon. So that's how we are going to support. Ogo ni gutagukorwo twi alert thiini wa wira wa mwathani ati every day Satan aroka na new tricks. Our youth through social media ni marora. Bwana asifiwe. Iyo ni trick ya Satan, makaguciririo mundu agathie akatwika sacrifice. Ni trick, there are new tricks every day. Kogo ndingikara haha ndimuhe ati Satan ekaga 1 2 3 tutingenina. There are so many things Satan arageria kurehe thiini wa thino na tukauga no nginya omwe witu to play our part in the spiritual battle. Okorwo weteirwo kuhoya, can you be a prayer? Okorwo weteirwo ku worship na ku praise God is part of the work to fire to put the fire in the altar. Ni bado wa wira wa gwikira kigongona kia mwathani mwaki. Bwana asifiwe. Ohoro wa guoya Ngai ugite ndatuhete roho wake taru korwo ni ndina guoya na ndingirugamite ha niguo no ni guoya ni twatiganire naguo. So God Ngai ndatuhete roho wake wa guoya Bwana asifiwe. Mambo ya uoga itabidi uiambie kwa heri tondu time ya mundu ithiaga ithirite ya guserve he kahinda tukona weno you have to retire. But the time you are young is the time you are supposed to serve God. Mwathani agocwo.
na riu gwiciria tukwitu nigwendaga because of that we'll stand tukoina worship wemwe we pray for our souls ati Ngai atuhingure maitho tuone na tukahoya mahoya maingi ndia ku guide atuhingurie maitho tuone wira uria tuhete thiini wa nyumba eno yake thiini wa the spiritual battle that we are going together wira waku ukorwo ni uroneka kan onawe ni uraumenya to kuri andu mataumenyaga mwathani agocwo Bwana asifiwe. As we take into that worship nikusoka I pray for those who want to change the way they have been handling the word of God aremekwenda kugeana new beginning we'll pray for them then we'll cross there. Let's have a worship then twihoere ngoro citu as we go into this battle tumenye wira witu thiini wa wira wa mwathani. Bwana asifiwe. Umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu na kuinua na kuabudu umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba that God may give us direction where He wants us to serve. Father, in Jesus' name, we thank you because we are going to deliver our church. We are Baba, katika jina la Yesu tunaja mbele zako, tunakushukuru, tunasema ni asanti sababu umetunenea na njia ajabu. Umetuambia kwamba tuko katika vita, na katika hii vita kila mmoja wetu umempea kazi, na Bwana umempatia ile kazi anatakiwa kuwa akifanya. Siku ya leo tunakuomba ukakuwa wa kutufunulia hizo gifts ambazo umetupa kila mmoja wetu, ukawafunulia watu wako ile kazi mwapea katika huduma, katika jina la Yesu. Watu wengi mwatuma katika appointment,
umesahau, wengine wameshindwa kufanya, lakini Bwana leo may you activate them. Hebu ukawapea nguvu na ukawawezesha katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi wa kanisa pia, ukatupa nguvu, ukatuwezesha kubeba neno lako na katika vision ya jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Ni asante sababu unaenda kufanya mambo makuu. Wale ambao hawajaokoka Bwana ukawaguza na ukawatendea makuu katika jina la Yesu. May you touch them and save them. Kuna wengine wamekuwa kiomba, maombi yao imeshikiliwa katika hewa. Tunaomba Bwana ukawapea nguvu mpya ya kusidi katika maombi na wakaenda to the next level ya even a prayer and fasting katika jina la Yesu, na kukuomba ili ukafungua mambo ambayo yamefungwa katika jina la Yesu. Wengine hapo wamezidi kuombea waume wao na wake wao na watu wao ambao waokoke, ukaweza kujibu hiyo maombi yote Bwana, sababu siku ya leo tumeweza kujua, umetufunza mambo mengi. Na the Bible says people perish due to lack of wisdom and knowledge. Today Lord, you have given us the knowledge and the wisdom and the revelation. May you use us as your vessel in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana wabariki. Asante sana Elda. Ngai akurathime o nawe. Nĩ wega mũndũ amenye kĩgongona kĩrĩa gĩkwao nĩgetha tũhote gũkĩhoera. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 474 nĩgetha tũrĩkie mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. 474. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũnginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, ngorwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinyĩte hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩta Mwathani nĩegũgũteithia, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, irĩma nene niĩ ndanahaica, ona mĩkuru ndanaikũrũka, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci. Tũkiumagara twahoya wiki njega ĩna kĩrathimo kumana na kũrĩ we. Keriri waku wonekane igũrũ ritũ. Na no ũndũ wa Jesu Kristo twaona twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrĩkana ithuĩ na hingo ciothe. Amen.
Bwana asifiwe. Twarikia mahoya maitu ma muthenya wa umuthi second service nie ngumutongoragia njitagwo Lea wa Ngari wa Nduati na ndi muhonoku. Kristo mwana wa Ngai ni mwathi na muhonokio wa muoyo wakwa. Tukuria praise team matutongorie na rwimbo rwa kuma. Gocai mwathani wa theru riu tumite iria iriku mathina mathiete guthi ina ithue twambate na mwiri wa roho. Gocai